Umomori uratavanirio ni gikundi kia anake aria marahetwo wira ni bamiri ya Wang'ondu makiheo ugitiri wa kuigana ni maabitha a borithi a kuma ceceni-ini ya kwa haraka ta uria igooti riu ria Nyahururu rirathanite. Kurigana na bamiri ya Wang'ondu, ndũgamano ya mugunda yanjĩrĩirie mĩaka 35 mĩhĩtũku rĩrĩa bamiri ici cierĩ ciaheirwo mugunda wa ĩka 45, no bamiri ya Wang'ombe ĩkĩgwatĩra mugunda ũyũ ũrĩ wothe mũgarũ na ũiguano. Na ũngĩrora nĩ ũkuona nyumba ciao ciothe nĩ itharirio na cieherio ciatwarwo, koguo kĩrĩa gĩtagwo nĩ igooti vacant possession nĩyo tũrĩ nayo, na rĩu koguo mugunda ũyũ nĩ wa our father Ayub Wang'ondu ũrĩa arĩ we title deed holder wa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mugunda number 3273. Nao bamĩrĩ ya Ndĩritũ macoke mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa gwĩ kwao title deed number 3274. Thutha wa macira ma ihinda iraya magoti-ini, itua nĩ rĩatuirwo na kwendekithia o bamĩrĩ ĩgwatĩre ĩka 22.5. Dithemba ya mwaka wa 2019 nĩguo bamĩrĩ ya Wang'ombe yokire kũhamũrithio, no ĩkĩregera mũgũnda-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa watũmire bamĩrĩ ya Wang'ombe ĩtacokirio ikinya nĩ ũndũ wa kũnyarara watho wa igoti. Kĩrĩa mekire nĩ gwaka macokire magĩaka rĩngĩ, magĩaka manyũmba rita rĩngĩ. Koguo my father Ayub Wang'ondu agĩcoka igoti-ini nĩ ũndũ wa kũnyarara igoti, nĩyo contempt of court, na July 23rd 29, that is last year 2019, igoti rĩkĩona Archbishop Frederick Wang'ombe, brother yake Thairu na mũrũ wa nyina ũngĩ wĩtagwo Mathitu na ũngĩ wĩtagwo Wacira marĩ in contempt of court na makĩohwo mĩeri 2 kana fine ya 100,000 o mũndũ. Nĩ marĩhire 100,000 o mũndũ, na handũ ha kuma mũgũnda-inĩ magĩthiĩ na mbere gũikara o mũgũnda-inĩ. Hĩndĩ ya ũmomori ũyũ, kanitha ũrĩa wakĩtwo gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda ũyũ noguo ũtanathario, bamĩrĩ ya Wang'ondu ĩkiuga nĩ kwamba kũgĩa na gĩikaro na ũtongoria wa kanitha. Tũtirĩ mũthenya oro na ũmwe tũrĩ twagweta gwĩ kanitha thĩinĩ, nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie ũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na haro na kanitha. Na koguo nĩ tũroria ũtongoria wa kanitha wa AIPCA wĩtĩkĩre gũka twaranĩrie nigetha kanitha ucio ukorwo wi hau legally. Bamĩrĩ ya Wang'ondu nĩ ĩtũgĩrĩtie itua rĩrĩ rĩa igoti, ĩkiuga nĩ matangĩkĩte kwa ihinda iraya magĩetha kĩhoto kĩao, ona gũtuĩka amemba amwe a bamĩrĩ ya Wang'ombe maugĩte nĩ megũcokia cira ũcio riko. Na koguo no tũhoe metĩkĩre na gĩtĩo kĩingĩ ngucanio ĩno ĩkorwo ĩgĩthira, nĩ tondũ matingĩhota kuga matirĩ na gwa gũthiĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.